Archbishop John Githiri. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega ona maiguĩte maũndũ me magigi. Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ. Mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ, ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Twagũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Ngai wa ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno. Twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova Twakũinamĩrĩra, Jehova twakũinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke ũmaigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, o na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku, nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku, nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Afilisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndwĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Shaitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ, na tũkoiga Jesu nĩ mũtheru, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura ona gũtwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani. Warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara, twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani, ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya gatũrũme, na tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano, to bũrũri-inĩ, thĩ ĩno ĩ yothe, to bũrũri-inĩ, thĩ ĩno ĩ yothe, thĩ ĩno ĩ yothe, thĩ ĩno ĩ yothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo. Cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio, twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano. Metha iria cikarĩirwo, itĩ iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ. Roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Wĩ ũrũagĩrĩra Lawi, wĩ ũrũagĩrĩra aruti a magongona, Wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Bishop John Githiri. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, Gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagooca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Thank you, Lord. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, na tukimsifu Bwana, haleluya. Oh Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Thank you, Lord. Thank you. Ngai ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Confirm kiugo gĩkĩ. Biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga, confirm kiugo gĩkĩ. Thigino ya andũ aya nĩ itĩkĩte na ĩkanyitĩrĩra wĩra waku. Mĩnoga ya andũ aya nĩ yonekanĩte na ĩkaruta wĩra kĩgongona-inĩ. Mbeca ciao nĩ maciĩtĩkĩrĩtie cikorwo ikĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega. Matirĩ moria ona matirĩ meciria kũria. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We ũmaheaga ngoro ya gũkirĩrĩria meterere wĩra ũrutwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke hĩtithio ũmwe wa aya ũruti-inĩ wa mbeca. Ndũkanareke ndĩrirĩrie ndegwa cia andũ aya Mwathani. Ndũkanareke ndĩrirĩrie mĩgũnda ya andũ aya Ngai. Ndũkanareke ndĩrirĩrie ũtonga wao mũrĩithi mwega. Nĩgetha ndĩmetie indo ciao na wara. Ngai ndeithia na ũhotithie. Reke marutage indo ciao na kwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Marutage indo ciao na kwenda nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao. Reke maheanage na ngoro theru na meciria matheru. No matikarute wĩra tondũ nĩ ũrarutwo. Marute wĩra tondũ nĩ ũmatũmĩte, marute wĩra tondũ nĩ ũmetĩte, na marute wĩra tondũ nĩ ũmehokeire. Nacio indo ciao iria marutaga mawĩra-inĩ mao ndaria kĩrathimo. Nĩ wega wĩ ũkũmaga cianangi, nĩ thengiũ wĩ ũkũmaga memenyi, nĩ thengiũ wĩ ũtũmaga andũ aya Ngai kĩgongona kĩa magethe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo mũkiumagara na mũkĩhũndũka mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wonekana igũrũ rĩanyu. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wanyu, ndaria ũgitĩri kũrĩ arĩa marĩ online, ndaria wega wa Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩruta na tũkorwo tũrĩ hamwe ngwatanĩro theru na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania na niĩ na ngakenio nĩ thayũ na hinya wa Ngai na gweterera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa na ũndirikane tu nĩ tondũ nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki ũgĩtũkania na ũgĩtũthara ũgwati-inĩ. Nĩ twagaga kũigua na nĩ twagaga gũthikĩrĩria nĩ tondũ tũrĩ andũ na nĩ tondũ ũhũthũ witũ no mũingĩ na wathe na wonje witũ no mũnene. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũnjĩtĩkĩrie tu ngwambararie na ngũtĩĩe na ngũgoce. Tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũkũgocaga nĩ tondũ wĩ Ngai na tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũgũtungataga mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno we mũrũi wa mbara njorua, we nĩwe ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. Nĩwe wambararagia andũ arĩa wendete. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ Ngai, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Icio ingĩ ciothe ti ngai, icio ingĩ ciothe ti ngai, no we wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ Ngai wakwa hinya mũingĩ wa kũhootana, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ wa kũhootana, o na nĩ ũrĩ ũũgĩ mũingĩ ũrĩa ũrutaga wĩra naguo. Wacirire kwa Herode, ũgĩcira kwa Pilato, ũgĩcira gwa athamaki othe a thĩ na ũkĩmatoria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrũa mbaara. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhootani waku. Nĩ Paulo woigire andũ arĩa maamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga a ũthamaki no ti athamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa ũthurĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ anake na airĩtu o na atumia na ciana Ngai. Airĩtu me guoko-inĩ gwaku. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra othe me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ riri. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha ndute wĩra ũyũ ngũtĩithie na ngocithie kĩgongona gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. No ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩĩrĩgĩrĩro, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũguo ũiru nĩ ũbunjaga kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Aini aya nyĩmbo ici cia kũgoca mwathani nĩ mainĩte na nĩ mageretie mũno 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 mateithĩtio nĩ roho wa Ngai atĩ ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũthũkagia kĩrĩkanĩro. Na nĩ ma ũiru ũthũkagia ngwatanĩro na ũgathũkia meciria. Ta njĩra ũrĩa we wa understand ũhoro wa rwĩmbo rũu, arĩa mathikagĩrĩria maikarĩte thĩ kana arĩa marũĩ atĩ ũiru ũthũkagia kĩ? Ngwatanĩro na ũgathũkia kĩrĩkanĩro ona kĩĩrĩgĩrĩro no ũthũkagia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, na wĩ karibu sana nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Niĩ nĩ njenjagia, we nĩ ũcenjagia, we no ũthũkie kĩrĩkanĩro, we no ũthũkie ngwatanĩro, no kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ruo na maithori nĩ ithiraga, gĩkeno nĩ gĩthiraga, no nĩ kũrĩ gĩkeno gĩgatũũra kĩmwe gĩtagathira, twatoria mũhuro wa riũa na twaikara thĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na ngakena nĩ tondũ Ngai nĩ atindanĩtie na niĩ, na Ngai agatinda amenyereire wega, na ngagĩa na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ hau ũrĩ nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai? Wĩ hau ũrĩ nĩ wĩtĩkĩtie kũhotanĩrwo nĩ Ngai? Wĩ hau ũrĩ nĩ wĩtĩkĩtie hinya wa ũrĩa mũtheru mũno? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ hinya wa Ngai? Nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ ũtatũ mũtheru? Niĩ nĩ ndĩharĩirie hinya wa Ngai ũhũthĩre, na nĩ ndĩharĩirie Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ makĩria wa ihinda rĩrĩa tũratũra, tũrabatara ũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai nĩgetha tũhote gũtũra thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16, na nĩ tũthomete laini ya mbere na ya kerĩ tũkahutia maũndũ maigana ũna, na tũraria ũhoro wa araika a Ngai, araika arĩa mũgwanja, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marataũkwo mũno kũringana na message iria nyitaga na kũringana na ndũmĩrĩri iria nyitaga, na nĩ njũĩ andũ aingĩ magĩtaũkwo nĩ gĩkeno makĩmenya ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio nĩ wega, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 100 kana andũ 200 hagĩkorwo hena andũ narĩ 10% maranyita kiugo kĩa Ngai na mangĩkĩruta na wega nĩ kĩama kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ formula ĩrĩa Ngai ahũthagĩra ya mathabu niĩ ndiũĩ, tondũ ahũthagĩra formula nditũ mũno. Ũngĩciria formula ya ithabu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, erirwo nĩ Ngai atware andũ rũĩ-inĩ, erirwo nĩ Ngai anĩrĩre, andũ makiumũrũrũka mũno, na andũ magĩkorwo marĩ aingĩ mũno tondũ marĩ andũ 32,000. Na mũcemanio wa andũ 32,000 ti mũcemanio mũnyinyi. Na nĩ waigua nĩ by then, korwo nĩ ta ũmũthĩ angĩũnganĩtie thĩ yothe. Mũcemanio wa andũ 32,000, 32,000 people by then. Ah, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ kuongererekete andũ na kwĩna ũingĩ wa andũ. Ũngĩrĩ mũcemanio ũtaronanwo, ũngĩrĩ mĩcemanio ĩmwe ta ĩrĩa yanekwo mĩnene mũno, na mĩcemanio ĩna Ngai. No mĩcemanio ĩyo yathio gũkoragwo na igeranio nyingĩ mũno, gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, no mwĩtani wa mũcemanio nowe ũkoragwo arĩ vision bearer. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akĩrwo nĩ Ngai andũ acio nĩ aingĩ, amere mũndũ ũkũigua ta egwĩtigĩra ahũndũke. Ũguo ti hĩndĩ andũ mambia gwĩtigĩra, na ti hĩndĩ andũ mambia kũigua guoya. Na mahũndũka mahũndũkire andũ 22,000, 22,000 people, othe makĩhũndũka gũgĩtigara andũ 10,000. Na ũmenye hĩndĩ ya mbara ita rĩbataranagia ita inene, ita rĩbataranagia ita rĩna ũtorania, ita rĩbataranagia ita rĩna ũhotani. No Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Tondũ we formula yake ya mathabu tũtingĩhota kũmĩmenya, na tũtingĩhota kũmĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende ũingĩ wa andũ ũkorwo wĩ mwena waku, wĩrirĩrie Ngai akorwo arĩ wa mwena waku, na wĩrirĩrie Ngai akũhotanĩre arĩ we, tondũ kĩrĩndĩ no gĩcokaga gĩgakinya handũ gĩkagarũrũka mũndũ. Na mahinda marĩa Gideoni erirwo, ona andũ acio matigara Gideoni no aingĩ, amatwarire rũĩ-inĩ kĩgeranio kĩa mũico. Nĩ kũrĩ andũ manyuire maĩ ta ngui, kũrĩ andũ manyuire maĩ maturĩtie ndu, kũrĩ andũ manyuire maĩ na hĩ, no othe makĩgayanio arĩa manyuĩte maĩ na mũnyuĩre wa matu-inĩ marĩ andũ gakundi kanini. Arĩa manyuĩte maĩ na mũnyuĩre wa mũrũĩre wa mbara, mũndũ wĩharĩirie ngoro-inĩ, mũndũ wĩharĩirie meciria-inĩ, mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Gũtiaroragwo ciũga ici, gũtiaroragwo itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, gũtiaroragwo mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũngĩhota kũrũnda andũ aingĩ ta Goliathũ. Ihinda rĩrĩ kĩarĩ kĩgeranio kĩa mwanya. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wageria gwĩciria nĩkĩ gĩatũmire mbara ya Gideoni ĩhũthe, na kana nĩkĩ gĩatũmire mbara ya Gideoni ĩkorwo ĩ hũthũ mũno na ĩrũo nĩ andũ arĩa ahũthũ mũno, andũ matarĩ ngumo ta Goliathũ na arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno yarũirwo nĩ andũ arĩa matoĩkaine, yarũirwo nĩ andũ arĩa matarĩ igweta, ona nĩ andũ matangĩarũgamire ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, mũndũ ũtangĩahotire gũikia mũguĩ handũ haraihu. Nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩ harĩ na ũrutani wa ũhonokio ũrĩa arenda kũruta mbarĩ ya Isiraeli, tondũ marorete kũrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Gideoni atwara andũ 10,000 rũĩ-inĩ, kiugo kĩa Ngai witũ gĩtwĩraga mathire andũ 10,000, na arĩa magũire kĩgeranio nĩ andũ 9,700. Arĩa magũire matũhũhũ-inĩ ma thĩ nĩo maarĩ aingĩ. Arĩa magũire kĩgeranio kĩa Ngai nĩo maarĩ aingĩ. Arĩa magũire kĩgeranio-inĩ kĩa Gideoni nĩo maarĩ aingĩ. Ona arĩa matigarire, andũ acio 300 matigarire, Gideoni amarora ũguo, o nake we ta mũndũ nĩ amairaga. Na akaigua andũ acio nĩ ahũthũ mũno, andũ acio nĩ ti andũ a gũtĩĩka, ti andũ athomu, ti andũ mena mbia, ti andũ mena hinya, ti andũ athaka, nĩ andũ ahunyũku tondũ na maguta ma kwĩhaka matingĩona, andũ matahanaga ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ acio 300 na Gideoni arora nĩ amairaga, akarigwo rĩu aya marĩ, ngũrora nakũ? Ngũgerera njĩra ĩrĩkũ? Ngũrora nakũ na ngũgerera njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na aya mekũrũa mbaara atĩa? Tondũ wa mbere, hau hatiarĩ Goliathũ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 300, na hatiarĩ njamba cia ita, na hatiarĩ andũ mangĩarũgamire itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Ũguo maarĩ andũ ahũthũ, andũ ahũtu, andũ mahana kũnogerera, andũ maroneka ta mena fatigue, no nĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngakenio nĩ Ngai ũyũ tondũ tio mathiaga mbaara, nĩ Ngai wathiaga ita. Bwana asifiwe sana. Ũngĩeterera kũhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ wega, kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ wega, tondũ Gideoni ita rĩake rĩahotanĩirwo nĩ Ngai. O na Gideoni arora andũ acio nĩ arorire akĩona haha kũhotana no Ngai. No Ngai witũ akĩmũmĩrĩria na akĩmenyithio atĩ andũ arĩa ũrathiĩ gũkora kũrĩa, o na marĩ anene, o na marĩ aritũ, o na marĩ o na marĩ na maũndũ mothe, niĩ no niĩ Ngai wao. Na andũ aya ahũthũ ũrona haha, niĩ no niĩ Ngai wao, na nĩ niĩ ndĩmarekereirie ngamaneana moko-inĩ ma andũ aya ahũthũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo ndũkaigue wĩ na thĩna, na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya wĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa Jerusalemu. Mathĩna maya mambagĩrĩria, mambĩrĩirie tene, ruo rũrũ rwambĩrĩirie tene. Njĩra ya mũtharaba nĩ ĩrĩ ruo rwaruo, na ruo rwa njĩra ya mũtharaba rũtiiguanagĩrwo. Ruo rwa njĩra ya mũtharaba no ruo ta rũrĩa rũngĩ rũtaiguanagĩrwo. Na ruo rũrũ rwakuĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ, na ruo rwa mũtharaba, reke ngwĩre, Jesu agĩthiĩ Golgotha nowe warũmenyire. O na tiga nĩ gũtwario mũtharaba nĩ Simeoni Mũkurene, ruo rũu rwarĩ rũritũ, rũgendo rũu rwarĩ rũritũ, no Ngai ndekwaga gũgũtũmĩra Mũkurene waku wa gũkũnyitĩrĩra na atigĩrĩre nĩ wakinya harĩa hagĩrĩire na harĩa hatheru na harĩa Ngai witũ arenda ũkinye. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũtoranie, no nginya ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, na gũtirĩ mũndũ ũ graduate-aga atahĩtũkĩte kĩgerio. Gũtirĩ mũndũ ũheagwo diploma atahĩtũkĩte kĩgerio kĩa diploma. Arĩa mekaga kĩgeranio gĩa certificate, gũtirĩ, ndũngĩhĩtũka, ndũngĩgũ, I mean, ndũngĩheo certificate ũtekĩte kĩgeranio gĩa certificate. Ũguo o kĩgerio, o kĩgerio, o kĩgerio nĩ kĩrĩ level yakĩo. Arĩa mekaga, arĩa makoragwo marĩ ma professor, kĩgeranio kĩa professor no kĩrĩ level yakĩo. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio kĩa doctor no kĩrĩ level yakĩo. Ũguo kĩgeranio o kĩgeranio nĩgetha ũnyite certificate no nginya ũkorwo ũgeretio kĩgeranio kĩringaine na document ĩrĩa ũrenda. Ũthamaki-inĩ wa Ngai we ũrenda document ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩratũma wende o kũgerio kĩgeranio kĩhũthũ? Nĩkĩ kĩratũma wende o maũndũ mahũthũ moiki? Kaĩ waiganĩra ta mũtumia wa Ayubu? Ka wakena nĩ kũrĩa na kũnyua, wariganĩrwo hĩndĩ ya mbũri icio gũkinya nĩ nginyu, gũthengio nĩ nginyu? Wariganĩrwo nĩ hĩndĩ ya ng'ombe icio noru gũthengerio nĩ nginyu? Warakara nĩkĩ? Githĩ tikĩo gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Ayubu orie mũtumia wake, ĩ, ere mũtumia wake ũrĩ kwaria ta aka arĩa matarĩ mbuguĩro? Aka arĩa matarĩ mbuguĩro nĩa? Ũrĩ kwaria ta aka arĩa matũhũhũ? Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mĩtugo? Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ ũbarĩrĩri wa maũndũ? Bwana asifiwe sana. Anga twĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũtirĩ na moko ma kwamũkĩra. Hĩndĩ ĩyo Ayubu atindĩkĩtwo nĩ mũtumia akerwo marume Ngai. Atumia nĩ marumĩte Ngai na njĩra nyingĩ. Atumia nĩ mũrumĩte Ngai na njĩra nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnyararĩte maguta ma Ngai na njĩra nene. No ũyũ Ngai rũgano rwanyu rwahota gũkinya mũthia hau. Tondũ rũgano rwa mũtumia wa Ayubu rwakinyire mũthia hau. Rũtiaiguĩkire hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na aromũrũĩrĩra, na Ngai witũ arokũhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, ũngĩkorwo ndũnyũrũrĩtie Ngai, ũngĩkorwo ndũrumĩte Ngai, ũngĩkorwo. Nĩ wathĩkĩire mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire tũteithĩtio nĩ Ngai, na tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai na tũciraga nawe, tũthomaga nawe, na ũkoragwo ũrĩ ũmwe ũrutani-inĩ ũyũ. Ũkanduta na niĩ ngakũruta, tũgathoma, tũkerana, tũkorania. Ũguo ndũkaga haha tondũ ndũĩ, ũkaga haha tondũ nĩ ũĩ. Haha by the way hokagwo nĩ andũ arĩa moĩ. Inyuothe mwĩ haha nĩ mũĩ na mũrĩ na ũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkaga haha tondũ wĩna ũmenyo, na ũkaga haha tondũ hena ũteithio ũkũndeithia na niĩ ngũteithie. Na nĩ ũteithio wa kũrania ciũria, kwĩrana. Bwana asifiwe sana. Kũnyitanĩrĩra mwena na mwena nĩgetha rũgendo rũthiĩke, rũtikae kũritũha. Rũgendo rũrũ rũtingĩthiĩka nĩ mũndũ e wiki, na ndũkabatare andũ mũno, batara Ngai. Tondũ kwĩ hĩndĩ Musa abatarire mũthoniwe, na nĩ tũthomete maandĩko macio. Na abatara mũthoniwe amuonererie njĩra, ndamuonirie njĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩgeria kũmũthaitha, tiga kũndiganĩria rĩu ndĩ rũgendo-inĩ, tuĩka ũteithio wakwa. Kiugo kĩu nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, atĩ no ũtiganĩrio nĩ nginya athoni aku, no ũtiganĩrio nĩ nginya arĩa mũciaranĩirwo nao, no ũtiganĩrio nginya nĩ arata aku, na to gũkorwo nĩo ũtuĩte ũteithio waku. Musa atuĩte mũthoniwe ũteithio wake, no ihinda rĩgĩkinya rĩkĩmũrũrĩra nĩ tondũ wa kwĩhoka mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ akĩrega na maitho make na akĩrega namo biũ, nĩguo maandĩko moigaga. Kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria gĩgatwĩra Musa akĩgeria gũthaitha mũrũ wa ithe witũ ũyũ thĩinĩ wa Ndari 10 mũraini wa 26, akĩgeria gũthaitha mũthoniwe, akĩmwĩra ndagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtuĩka ũteithio witũ rũgendo-inĩ rũrũ, ĩtĩkĩra tu kũnyitĩrĩra andũ aya, na wona twakinya kũrĩa twakinya, Ngai atwĩka wega nĩ tũgakũririkana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũthome maandĩko macio, nĩ ndaigua ngĩhimicĩka tũmathome, nĩ tondũ to gũkorwo wanathaitha mũndũ atuĩke maitho maku, wanathaitha mũndũ atuĩke wa kũrũgama nawe. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai anakorwo akĩenda eyonithanie igũrũ rĩaku, no we nawe handũ ha gũturia maru ũthaithe Ngai, ũrathiĩ gũthaitha kĩrĩndĩ gĩtuĩke ũteithio waku. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Ndari 178, twambe tũcoke na thutha hanini, Ndari 10 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ga 29. Ndari 10 kwambĩrĩria kamũraini ga 29. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩĩra Hobabu mũrũ wa Rueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova aatwĩrire ũhoro wakuo ũũ, Nĩngamũhe kũndũ kũu. Rĩu-rĩ, gĩũke tũthiĩ nawe, na nĩtũgũkũguna, nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageeka Isiraeli maũndũ mega. Mwathani Ngai arogocwo mũno. Mũndũ ũyũ wetagwo Hobabu mũrũ wa Rueli arĩ Mũmidiani. Na nĩ ndoraga na njĩra ĩngĩ na fasoni ĩngĩ, ngona nĩwe warĩ ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Spora. Nyonaga nĩwe warĩ Jethero. Nĩ ngeragia gwĩka research ya Hobabu arĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Na no ngeragia, no ngeragia gũtuĩria mũno na harĩ harĩa nginyĩtie ũhoro ũyũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩngamũhe kũndũ kũu. Rĩu gĩũke tũthiĩ nawe na nĩtũgũkũguna. Ĩtĩkĩra ũke tũthiĩ nawe na nĩtũgũkũguna. Nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Isiraeli maũndũ mega. Jehova nĩeranĩire kuuma kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu, kuuma harĩ Iburahimu gũka Isaka gũka Jakubu na rũciaro ruothe rwa mĩhĩrĩga 12, nĩeranĩire nĩageka maũndũ mega, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa kamũraini ka 20 Hobabu egũcokia atĩa? Agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Aca, ndingĩthiĩ. No nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ, o na kũrĩ andũ a nyũmba iitũ. Hobabu agĩcokeria Musa akĩmwĩra, Niĩ tũtingĩtwarana nawe, niĩ ndingĩthiĩ, tondũ ndorete kũinũka, thiĩ kũrĩ nyũmba ya baba, thiĩ kũrĩ nyũmba iitũ, thiĩ kũrĩ nyũmba ya maitũ, thiĩ kũrĩ andũ aitũ, ngaikaranie nao. Ng'endo icio ũrenda kũnjigĩrĩra, niĩ ndigũtwarana hamwe nawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kiugo gĩkagĩra ngoro citũ hinya mũno. Nĩ ndanona andũ magĩ comment mũno mũno ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ndagũthaitha, menya ũtũtige, nĩ gũkorũo wee nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ, ningĩ nĩwe ũgũtuĩka taarĩ we maitho maitũ. Mwathani arogocwo. Twahota gũthaitha andũ, wahota gũkorwo ũgĩthaitha andũ matarĩ ũteithio waku, matarĩ na ũteithio waku. Wahota gũtũra ũthaithĩte andũ matarĩ na maitho maku. Wahota gũtũra ũthaithĩte mũndũ ũtarĩ na tũmaĩ twaku twa kũnyua ta tũtũ. Musa ihinda rĩrĩ arathaitha mũndũ, no ririkana Musa nĩ, nĩ intercessor. Nĩ ariganĩrwo. Twambe twarie ũhoro wa Musa hanini. Nĩ ariganĩrwo. Na nĩ ambĩrĩria gũthaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ambĩrĩria gũthaitha Hobabu, mũthoniwe. Na ambĩrĩria kũmwĩra atĩ ĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Aca ndingĩthiĩ, no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ, o na kũrĩ andũ a nyũmba iitũ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ndagũthaitha, ta thikĩrĩria ũigue haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, ndagũthaitha, menya ũtũtige, nĩ gũkorũo wee nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema ciitũ gũkũ werũ-inĩ, ningĩ nĩwe ũgũtuĩka taarĩ we maitho maitũ. Mwathani Ngai witũ arogoocwo mũno. Maitho ma Musa ka mathiĩ kũ? Arenda kuonerwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩkĩ? Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Rĩngĩ onawe nĩ ũroraga ũguo ũkaga kuona Ngai mwena ũyũ ũkona mũndũ. Na mũndũ ũyũ ũramuona nĩ tondũ ena mũgate anyitĩte. Mũndũ ũyũ ũramuona nĩ tondũ ena itimũ anyitĩte. Maũndũ nĩ merĩ. No akorwo na mũgate na ũkorwo na ng'aragu, ũkorwo ũrenda gũkinyĩra mũgate ũyũ nĩgetha ũrĩe. No akorwo na itimũ na nĩwe erekeirie gũtheca. No ũmũkaĩre ũmũthaithe ũmwĩre tiga kũnjũraga. Ũyũ nĩ wa mũgate no ũmũthaithe ũmwĩre he kamũgate. Maitho maku rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rũritũ na meciria maku nĩ moragĩrwo. No ũthaithe nginya ihiga riume maĩ. No wĩke ũndũ o wothe rĩrĩa wĩ ng'aragu-inĩ kana rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rũritũ. Musa akĩũrĩrwo nĩ ũhoro wa gũthaithana. Ũririkane orĩirwo nĩ ũhoro wa gũthaithana na Musa arĩ intercessor. Musa arĩ mũthaithi Ngai. Musa arĩ mũhoi Ngai. Hĩndĩ ya kũhoya na mang'ũrĩ nĩahoyaga, na akera Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Niĩ ti niĩ ndatũmĩte arũme a Isiraeli magaikare na aka ao maciare ciana, ti niĩ ndatũmĩte. Niĩ ti niĩ ndatũmanĩte ũciarwo. Niĩ ti niĩ ndatũmanĩte ũhirwo ihu nĩ thoguo kana nĩ mũthuriguo kana nũ. Ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Hĩgĩkinya hĩndĩ ta ĩno Musa agĩkorwo nĩ gũthaithanĩrĩra arathaithanĩra Isiraeli, no agĩthaithana ithaithana rĩa ruo. Agĩthaithana ithaithana rĩ thĩinĩ mũno atĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩĩwo mahu maciarwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ ndatũmanĩte wĩra Isiraeli rĩciarwo. Andũ aya matikũngia. Bwana asifiwe sana. Musa arĩ mũthaithi Ngai. O Musa o ũyũ kũringana na experience na kũringana na ũhotani wa Ngai agĩkinyĩrĩrwo hĩndĩ ĩngĩ Ngai akĩmwĩra nĩ ndarakara nĩ andũ aya. Na nĩ ngũmanina. Agĩkora thakame ya Musa ĩ thĩ, na nĩ mũthaithani. Agĩkora Musa ahorerete na gĩkeno gĩake, akĩmwĩra aca, ndagũthaitha ndũkae kũmanina mũrata wakwa. Tondũ wamanina, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ũguo kwĩ hĩndĩ ya kũnyitĩrwo mũgate na guoko kwa ũmotho, na kwĩ hĩndĩ ya kũnyitĩrwo itimũ nĩ kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩaga gũkũrana wĩ mũrĩithi, wonage hĩndĩ ciothe tarĩ o kwamũkĩra, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩaga gũkũrana wĩ mũrĩithi na wĩ mũndũ wa Ngai, wonage hĩndĩ ciothe no maũndũ mega tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, ndũrĩ rebo-inĩ ya ũhonokio wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mwĩharĩrĩirie gũtungata Ngai ũyũ. Menya wanyita rũgendo nĩ ũgũkora itimũ bara-inĩ na nĩ ũgũkora mũgate. Na mũgate ũũkoraga rĩrĩa ũhũtiĩ na rĩrĩa ũraũbatara. Menyerera ndũgaturĩrie mũgate ndu kana mwene mũgate. Turĩria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩrĩa ũrabatara mũgate. Rĩrĩa wakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ, rĩrĩa wakorwo ũrĩ na ũkorete andũ mena matimũ, andũ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi riugĩte rĩrĩa ũgaingĩrio kanua-inĩ ka mĩrũthi. Rĩrĩa ũgatwarwo kanua-inĩ ka mĩrũthi, ũkerwo ndũkanarie, hĩndĩ ĩyo ũgakora andũ mena matimũ, eterera warĩrĩrio nĩ igũrũ. Musa rũgendo rũrũ rwarĩ rũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rũgendo rũrũ rwarĩ na mathĩna maingĩ. Rũgendo rũrũ rwarĩ na mĩnyamarĩko mĩingĩ. Agĩkinya handũ agĩkorwo nake nĩ anogire nĩ arenda kuonerwo. Agĩkinya handũ o nake akĩnoga agĩkorwo nĩ arenda atwaranwo nake na ndekwenda gwetha njĩra rĩngĩ na njĩra ya roho, ndekwenda gwetha mabu ya kĩroho, ndekwenda kũhũthĩra mabu ya kĩroho, ndekwenda kũhũthĩra mabu ya Roho Mũtheru, ndekwenda kũhũthĩra itu hĩndĩ ĩngĩ, tondũ menye matongoragio nĩ itu, na itu nĩ rĩamerekagĩria handũ hega, no nĩ rĩamathamĩire ihinda rĩrĩ. Na Ngai witũ arotũteithia, tondũ kwĩ hĩndĩ itu rĩa Ngai, itu rĩa wega wa Ngai rĩthamagĩra mũndũ. Angĩkorwo arenda kũhũthĩra maitho ma mũndũ, na rũgendo rũrũ ruothe ũririkane matongoragio nĩ itu na wega wa Ngai. No ihinda rĩrĩ rĩgĩkinyĩrĩra ta mũndũ, arenda gũtongorio nĩ mũndũ, arenda gũteithio nĩ mũndũ, na akĩhoya mũndũ ũcio ũteithio wa atuĩke maitho make. Na ahoyaga mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ warĩ hakuhĩ nake. Ahoyaga mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ mũndũ mowaine wega. Wahota gwĩciria mũndũ tondũ nĩ mumĩranĩtie ngoro, na nĩ mũrĩaga na mũkanyua nake nĩ mũrataguo. E mwena ũrĩa ũngĩ, alivuka kitambo ni wewe uko peke yako. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia, akũhe roho wa ũũgĩ. Ndũkahoe mũndũ maitho, mũndũ ũtarĩ wa mwena waku. Ndũkahoe mũndũ maitho ma gũkuonera rũgendo rũrĩa ũrathiĩ, mũndũ mũtarĩ a ngwatanĩro. No ũramũhoya nĩkĩ? Tondũ nĩ ũreciria mũrĩ a ngwatanĩro. Tondũ nĩ ũreciria mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra. Ũcio hihi ũkona tarĩ we ũteithio waku. Menya Ngai nĩ atigithũkanagia andũ na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kana agatigithũkania mũndũ na andũ, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũtuĩke wa kuonekana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige. Hobabu ndagũthaitha tiga gũtũtiga. Agĩthaitha mũndũ ũyũ mũno. Nĩ gũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ, ningĩ nĩwe ũgũtuĩka tarĩ we maitho maitũ. Ndagũthaitha tiga gũtũtiga. We nĩwe ũĩ njĩra ici cia werũ. We nĩwe ũĩ kũndũ kũrĩa kwega. Na ũririkane rũgendo rũrũ Musa matongoragio nĩ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. No nĩ orĩrwo, o nake nĩ orĩrwo. Nĩ agĩa na ihinda rĩa kũrĩrwo nĩ meciria. Nĩ agĩa na ihinda rĩa kwehererwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ambĩrĩria gũthaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo nĩguo ndungata cia Ngai igeragĩra kũndũ. Na nĩguo igeragĩra kũndũ, nĩkuo igeragĩra kũndũ kũrĩa kũritũ mũno. No Ngai witũ arokũhe kĩgongona arĩ kĩo kĩa matu-inĩ gĩgũtongorie, tondũ kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩrĩgũthinĩkania. Kĩrĩndĩ kĩa igũrũ no kĩrĩkugĩrĩria. Kanua karĩa gakugagĩra ngemi noko gakugagĩra mbu. Kanua karĩa gakwĩraga wĩ mũrathime noko gakwĩraga wĩ mũrume. Ũguo ndũgakue ngoro wĩ rũgendo-inĩ rwa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 30, ndĩrenda thiĩ hiũhĩtie tondũ no tũkũingĩra kũguũrĩrio-inĩ. Na no tũgũthoma kũguũrĩrio. Ningĩ nĩwe ũgũtuĩka taarĩ we maitho maitũ. Nĩarega kũmonia nginya kũndũ mekwamba hama, nĩarega kũmonia njĩra cia werũ, na nĩarega gũtuĩka maitho mao. Kamũraini thĩinĩ wa 32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Na nĩ, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ watwarana na ithuĩ-rĩ, maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatwĩka, nomo na ithuĩ tũgagwĩka. Bwana asifiwe sana. Musa akĩgeria gũthaitha mũndũ ũyũ, akĩmwĩra, Wona wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, nĩ tũgwĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai, nĩ tũgwĩkwo maũndũ mega nĩ Jehova, o na ithuĩ tũtigakũriganĩrũo, tondũ nĩ watuĩkire maitho maitũ. Ngai akĩeheria ngwatanĩro ya Musa na mũthoniwe. Ngai akĩeheria ũtungata wake Akĩũtigithũkania, akĩmenya nĩ Musa njetĩte, ti mũthoni, ti mũthoniwe njetĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Atĩ, kiugo kĩroiga atĩa? Haleluya. Atĩ na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ watwarana na ithuĩ, nĩũrathikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai, maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatwĩka, nomo na ithuĩ tũgagwĩka. Wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, maũndũ mothe marĩa Ngai Ithe witũ aganjĩka, kana marĩa agatwĩka, o na ithuĩ tũtigagwĩka ũũru, tũtigagũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tũtigagũthinĩkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haya, twĩ raini ya kaigana? Maandĩko makoiga, nao magĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ, raini ya 33, moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ. Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Rũu rwa mũthenya, rwa mĩthenya ĩtatũ, nĩguo rĩkamacaragĩrie handũ ha kũhurũka. Reke njokere handũ hau. Ũthikĩrĩrie wega. Nao magĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ. Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu. Kaba gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa mũndũ, rĩa Ngai, gũkĩra gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa mũndũ. Rũu rwa mĩthenya ĩtatũ, nĩguo rĩkamacaragĩrie handũ ha kũhurũka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ithandũkũ rĩa Ngai rĩkĩmathiĩ mbere, nĩgetha rĩmacaragĩrie handũ ha kũhurũka. Kaba gũcarĩrio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Kaba gũkorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ ya, ya Ngai. Tondũ gĩkundi no gakundi kanini. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ gakundi kanini kegana no karĩgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. No ũngĩiganĩra gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai, ũngĩiganĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũngĩiganĩra gũtongorio nĩ ũthingu na ũtheru wa Ngai, Ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũthiĩ mbere rĩgũcaragĩrie handũ ha kũhurũka. Rĩu nĩrĩo rĩa bata mũno. Na ũmenye, ithandũkũ rĩrĩ ti rĩende ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũrĩa wĩciragia. Rĩtiyũkĩtio nĩ ũrĩa andũ me, nĩ ũrĩa wĩciragia. Wee nĩwe ũrĩiyũkĩtie, wee nĩwe wendete Ngai. Menya wee nĩwe wetwarire ũhonokio-inĩ. Menya wee nĩwe werehire kĩgongona-inĩ. Menya ti kwĩrwo werirwo nĩ tũthiĩ, nĩ kwĩrwo werirwo wee thiĩ. Ũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai, na nĩ rĩgũtigĩrĩra nĩ wakinya harĩa Ngai witũ arenda ũkinye. Waya gũkorwo ũrona ũteithio waku ta ũngiuma kũrĩ andũ, no ũteithio witũ no umire kũrĩ Ngai. Ũteithio wa mũndũ umaga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Isiraeli rĩahũtire, Ngai nĩonire moko ma gũkinyia mĩgate kũrĩ Isiraeli ti matheru. Ngai ũyũ akĩrũthĩrĩria akĩona no arekirie mana mĩgate yumĩte igũrũ gũtikagĩe mũndũ ũgwĩtĩĩa atĩ nĩ niĩ ndagarũrire ngirathi ĩno ĩgĩtuĩka mĩgate mũkĩrĩa mũkĩhũna mwĩ werũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya Elijah, na nĩ ndanamwĩra ũguo rĩngĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra yugĩte Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, na ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire na mbura ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. O kanua kau kahoete ũhoro wa mbura ndĩkoire, maandĩko moigaga noko kahoire mbura ĩkiura, na mbura ĩkiura mũno. Bwana asifiwe sana. Elijah ũcio ririkana atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Na ti kuga hĩndĩ ĩyo ya ng'aragu, hĩndĩ ĩyo ya mathĩna, gũtiarĩ na athĩnjĩri Ngai mangĩehokekire gũtwara mũgate kũrĩa ngurunga-inĩ. Kwarĩ o nao, no Ngai akĩona ndikwĩhokera moko ma mũndũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa twambararagia nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ ndũkanende gũtĩĩo nĩ kĩrĩndĩ, na nĩ njugaga na nĩ njĩraga andũ ndiethaga bĩba kũrĩ andũ, na kĩu ndigatiga. Njethaga bĩba kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Ngai ũrĩa ũtangĩndiga ndĩ kaburi nĩ ndatigĩra Elisha. Mahĩndĩ ma Elisha nĩ maikaririo nĩ ũthamaki wa igũrũ, na marĩ na hinya wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. No we ona ũngĩnyenda atĩ ona ũngĩkorwo ndumaga ikinya-inĩ harĩa ndĩ, hĩndĩ ya gũthikwo no ũkandiga kaburi-inĩ ndĩ nyiki, no Ngai ũyũ no agaikaria mahĩndĩ ma mũndũ wake. Ngai ũyũ no arĩrĩithagia andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩtongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Ithandũkũ rĩa Ngai rĩkĩmũgĩa mbere, wega wa Ngai ũkĩmũgĩa mbere. Eriragĩria maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Hobabu magĩkorwo matirĩ na ũteithio. Wahota gũkorwo nĩ wĩriragĩria ũtonga wa mũndũ, wahota gũkorwo nĩ wĩriragĩria ũũgĩ wa mũndũ, wahota gũkorwo nĩ wĩriragĩria ũmenyo wa mũndũ, no ndwĩteithia wĩra wa Ngai. Kĩrĩa gĩgũteithia wĩra wa Ngai nĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩa gũthiĩ mbere na rĩa kũrigicĩria. Nĩ ũgũtobora thĩ ĩno, ndĩgũtoborwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Thĩ ĩno ndĩgũtoborwo nĩ mũndũ wĩna muku, mũndũ wĩna matũhũhũ ndetobora. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ũiru, mũndũ wĩna njuku, mũndũ wĩna rũthũro rwa kũhũrithania ndwĩtobora, nĩ ũgũkua tene. Bwana asifiwe sana. No ũgũkua ũtakinyĩtie matukũ. Waya gũkorwo Ngai akũigĩire matukũ 95, no Ngai oke arenge matukũ macio. Nĩ ũrĩa ũgire kanitha wa Ngai, nĩ ũrĩa ũnyaririre andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũrengarengwo mũtĩ-inĩ wa muoyo nĩ tondũ wa matũhũhũ. Nĩ kũrĩ andũ mekũrengarengerwo matukũ mao nĩ tondũ wa matũhũhũ. Na ũira ũrĩa Ngai ekwenda tũrute nĩ ũrĩkũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ũira ũrĩa Ngai ekwenda tũrute nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa tũkuona na maitho tuge na ti itherũ ũcio arĩ wa mwena wa matũhũhũ, nĩ athengio nĩ Ngai. Ũcio arĩ mwena wa arĩa aganu, nĩ athengio nĩ Ngai. Ngai nĩ egwĩkĩra kanitha wake hinya na ũira. Ngai nĩ egwĩkĩra kanitha wake hinya na ũira, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ndari 10, na rĩu nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 33, twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 34. Maandĩko maroiga atĩrĩ, narĩo itu rĩa Jehova rĩaikaraga igũrũ rĩao mũthenya o hĩndĩ ĩrĩa matheca njĩra moimĩte kĩraaro-inĩ. Ugai ameni. Kamũraini ga 35 gakoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie, Musa akoiga atĩrĩ, Jehova arahũka. Bwana asifiwe sana. Nacio thũ ciaku ironyagio, nao arĩa magũthũrĩte marokũũrĩra. Ugai ameni. Nĩ maandĩko tũrathoma. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩkũigwo thĩ, akoiga atĩrĩ, Jehova, cokerera ciana cia Isiraeli ngiri maita 10,000. Ugai ameni. Ũguo Musa no athaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ. Musa no ahoyaga kĩrĩndĩ, no ahoyagĩra kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa marahũka, tondũ nĩ moimirwo maitho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hobabu, mũndũ ũrĩa ũĩ njĩra nĩ amoimire kũmonia kũrĩa njĩra ĩrĩ, na nĩ aregire kũmonia njĩra ĩrĩa hũthũ ya werũ, nĩ aregire kũmonia kũrĩa mangĩgerera nĩgetha moimĩrĩre werũ-inĩ kũndũ kwega mangĩhota kwamba hema ciao. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga moyaga ithandũkũ rĩu marĩigĩrĩra ciande Musa akagũthũka akoiga Jehova arahũka ciana ciaku nĩcio imagara mwathani arogocwo umagarania hamwe nao akametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru tondũ Hobabu nĩ aregire na maitho make kuonia andũ a Ngai rũgendo kuonia andũ a Ngai njĩra mwathani arogocwo na rĩrĩa mahũmũka hwaĩ-inĩ gwa cingimana Jehova reke riri waku ũhurũke na andũ aku reke hinya waku ũhurũke na andũ aku reke wĩhokeku waku woneke na andũ aku mwathani arogocwo mũno nacio thũ iria irokĩrĩra Isiraeli ironyagio mĩena yothe na yumaga rũhuho Ngai ũro confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai ũro confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku thũ cia kĩgongona ironyagio mĩena yothe na yumaga rũhuho thũ cia wĩra wa Ngai ironyagio mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ aroneneha na mbarario mũno waya gũkorwo nĩ ũinamĩrĩire mũndũ nĩgetha atuĩke maitho maku wĩra-inĩ wa Ngai tiga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame waya gũkorwo nĩ ũinamĩrĩire mũndũ ũkĩmũthaitha nĩgetha akũgaĩre kaũgĩ kanini kana akuonie njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩgetha ũhote kũingĩra kĩhunjio-inĩ na ũhote gũtungata Ngai tiga gũthaitha mũndũ ithandũkũ rĩa Ngai rĩrogwa mbere yaku wega wa Ngai ũrogwa mbere yaku na rĩrĩa woimagara ũguo gũthiĩ kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki hinya na wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe riri wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe gũthũka ta Musa uge Jehova ndungata yaku nĩyo imagara mũnene wa nene nĩ ndoimagara na njĩra ĩno ndĩragera ndimiũĩ wega tondũ arĩa mamiũĩ wega nĩ mahutatĩire arĩa mamiũĩ wega nĩ manjehereire Jehova andũ aya moĩ wega rũgendo rũrũ nĩ manjehereire reke ndongorio nĩ ithandũkũ rĩaku na harĩa wanogera ũkoiga Jehova ũkagũthũka nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ ndahota gũthiĩ rũgendo rwa kilomita 200 nĩ ndahota gũthiĩ rũgendo rwa kilomita 5 na rĩu tondũ nĩ kũhũmũka ndahũmũka ikarania hamwe naniĩ thũ ciaku nĩ ikũnyagio nĩ uge wa Ngai thũ ciaku nĩ ikũnyagio nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai ũyũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai ũyũ arokũhotanĩra we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai tiga ũrimũ tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ tiga ũrimũ tiga gwĩtigĩra andũ a thĩ tiga gwĩtigĩra andũ arĩa marĩ igweta nĩ wĩrĩtwo wega ndũkanetigĩre imakania cia thĩ nĩ wĩrĩtwo wega ndũkanetigĩre imakania cia thĩ na mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno tondũ ndĩna Jesu rũgendo-inĩ nĩ ngenaga mũno ndamenya ndigetigĩra thĩ ũgathiĩ na mbere na hau hangĩ na ũgakĩrĩkia Bwana asifiwe sana Ngai witũ arogocwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ũguo ona rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio menya Ngai nĩwe hinya witũ menya Ngai witũ nĩwe ũũgĩ witũ menya Ngai witũ nĩwe ũtorania witũ menya Ngai witũ nĩwe ũhoti witũ na ndũkae gwĩtigĩra imakania cia thĩ tondũ nĩ ũkanĩtio ndũkanae gũtongorio nĩ guoya nĩ tondũ guoya nĩ iherithia na ndũkanatue itua rĩrĩa andũ maratua tua itua rĩaku rĩa kwenda Ngai ndũgatue itua rĩa andũ gũtua marũmĩrĩre gĩthirĩ kana Wangarĩ tua itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai ona niĩ nĩ ndige kumwo thutha nĩ kĩrĩndĩ uma Ngai thutha nĩwe wĩna maitho maku maitho maku matirĩ kũrĩ arĩa mũciaranĩirwo nao maitho maku matirĩ kũrĩ arĩa mwĩtanĩtio nao maitho maku matirĩ kanitha-inĩ waku maitho maku mena Ngai na nĩwe ũtwaranĩte nake rũgendo-inĩ rũrũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũroiganwo nĩ wega wa Ngai, mũrotũrio nĩ tha cia Ngai. Ngai arotuĩka maitho manyu. Kiugo kĩa Ngai kĩrotuĩka ithandũkũ rĩa kũmũtongoria rũgendo-inĩ rwanyu, ta ũrĩa gĩatuĩkire ithandũkũ harĩ Musa. Erirĩirie gũtongorio nĩ Hobabu, agĩkora mũndũ ũcio ndarĩ na maitho make. Agĩkora ona e mũthoni-we ndarĩ na wĩra wake. Mwathani arogocwo. Agĩkora ona korwo nĩ amũracĩirie, ona arĩte rũracio ruothe akanina, ndarĩ na wĩra wake. Tondũ nĩ akinyire handũ agĩtebeba. Mwathani arogocwo. Akĩenda gũtongorio nĩ maitho ma mũndũ. Itu rĩa wega wa Ngai rĩtiamũthengeire. Gĩtugĩ kĩa mwaki gĩtiamũthengeire. Bwana asifiwe sana. Gũtongorio nĩ itu gũtiamũthengeire. No ona arĩ na presence ya Ngai na hinya wa Ngai, nĩ arenda maitho ma mũndũ mamũtongorie. No maitho ma mũndũ, nake mũndũ akĩrega namo. Mũndũ nũ? Bwana asifiwe sana. Mũndũ no arege na maitho make, ndũkage kũruta wĩra wa Ngai. Mũndũ no arege na hinya wake, ndũkage kũruta wĩra wa Ngai. Ndũrarutĩra mũndũ ũcio, ũrarutĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo nĩ wega tũgĩe na hinya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũmenye no wĩrirĩrie gũtongorio nĩ mũndũ, no no agũikie irima. Na mũndũ ũroima mũndũ maitho-rĩ, Bwana asifiwe sana. Githĩ ona to akũbangĩre njama na hau akũragithie, akũninithie. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai ũyũ ndainamagĩrĩra athamaki a thĩ. Ngai ũyũ ndainamagĩrĩra anene a thĩ. Ngai ũyũ ndainamagĩrĩra ũtonga wa thĩ. Ngai ũyũ ndainamagĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, o na andũ arĩa maragia mũno kana makiraga mũno. Ngai ndamakagio nĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũrũĩrĩra meciria-inĩ maku. Ngai witũ arokũrũĩrĩra ngoro-inĩ yaku, na ũrotongorio nĩ Ngai. Ũrotongorio nĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ciana ciaku itongorio nĩ Ngai, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ. Mũthuri waku atongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Mũtumia waku atongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Mũciĩ waku ũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Tondũ werorera ma councillor nĩ mekũgũithia mũciĩ waku, wirorera ahunjia nĩ mekũgũithia mũciĩ waku, wirorera andũ arĩa wetĩkania na andũ arĩa marĩ hinya nĩ mekũgũithia ngwatanĩro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtongoria biacara-inĩ yaku. Ngai ũyũ arogũtongoria wĩra-inĩ waku. Weterera ũgĩ kuma kũrĩ andũ. Weterera andũ matuĩke maitho maku nĩgetha makuonie biacara. Nĩ megũkũgũithia na matigĩre nĩ wahara na wahinga, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩtariĩ. No ũngĩtongorio nĩ Ngai, marĩrigagwo ũragerera kũ. Ũngĩtongorio nĩ Ngai, marĩrigagwo ũregerera kũ. Nĩ mekũgeria gũcemania mĩcemanio mĩingĩ, magerie ona gũthũkia akaunti ciaku, ona magerie gwĩka maũndũ marĩa mothe megwĩka, no ithandũkũ rĩa Ngai rĩtirogekaga. Gũtiramakania ona ũragũri umĩte Mombasa kana Kitui kana Gĩthũngũri kana Kiambu, gũtiramakania. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Korwo ũiru nĩ ũthimĩkaga, andũ arĩa marĩ ũru na andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo na ũiru kiro ĩmwe, kiro igĩrĩ, kiro twendi, na mũndũ wamũrora ũguo ũkona na kamũndũ gaka gatironeka ta kangĩgĩa na ũiru, no kena ũiru ta kiro kenda na nuthu, 9.5 kg, kilograms. Bwana asifiwe sana. Tiga kũinainio nĩ kĩrĩndĩ. Rutĩra Ngai wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Reke ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Biacara-inĩ ĩyo yaku, reke ũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Wĩra-inĩ ũcio waku, tongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Na ithandũkũ rĩa Ngai rĩtirĩagĩra andũ ake ng'ũũrũ, tondũ nĩ ũira na kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arokũhe ũũgĩ. Mwanake ũcio waku, tiga kũmũũrĩria ũũgĩ harĩ Hobabu. Ũkũmũkora ũririe mũndũ ũrarikurutia andũ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũkorage mwanake waku nĩ ngero wamũgerire. Ũkorage mũirĩtu waku nĩ ngero wamũgerire. Ĩra Ngai agũtongorerie rũciaro rwaku. Ĩra Ngai agũtongorerie mũciĩ waku. Ĩra Ngai agũtongorerie mũthuri waku kana mũtumia waku. Ĩra Ngai agũtongorerie maũndũ maku mothe. Na Ngai agũtongoria ndwĩgũa irima. Ona Musa nĩ oimirwo maitho nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthoniwe. Onawe tiga kwenda maitho ma kĩrĩndĩ nĩ megũkũhĩtithia njĩra. Tiga kwenda maitho ma andũ arĩa etĩi na andũ arĩa egani na andũ arĩa kwenda ngumo na igweta. Tigana na maitho mao. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa ũira wa Ngai. Wakũũra ũkoiga Jehova ndungata yaku nĩ yakũũra. Wahũmũka Jehova ndungata yaku nĩ yahũmũka. Kĩrĩa ndetia no rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twakũũra rũgendo tuoiga nĩ rũgendo rwa kũguũrĩrio nĩ rũgendo rwa kũguũrĩrio. Na Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Na Ngai akũhe ũmenyo ũkinyanĩire kiugo-inĩ gĩake. Ndũkanamakio nĩ ahoi mĩhianano, matirĩ kũndũ mangĩkũroria. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa meyonaga tarĩ o andũ kũrĩ. Rĩrĩa ũkeyona ta wĩ kĩndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũthĩria rũgendo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai aroreka ithandũkũ rĩake rĩgũtongorie. Ngai aroreka ithandũkũ rĩake rĩgũthiĩ mbere na rĩkuonie kũndũ kwega kũrĩa ũkwamba hema ciaku, tondũ andũ nĩ mararega na maitho mao. Kĩrĩa andũ matararega nakĩo nĩ rũrĩmĩ, kwaria ndeto ciaku njũru, gũkugĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngemi cia kĩnyũrũri icio itiraga, na icio nĩ irio cia mũgendi. Hiyo ni kachumbari ya msafiri. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue ge karũrũ, ndũkaigue gacumbari ge karũrũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi 37, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo na nĩ marĩhoha. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Rũgama na kiugo kĩa Ngai. Ngai ũyũ arĩrĩrie kiugo gĩake. Niĩ na Ngai angĩaga kũnjarĩrĩria rĩ, ndarĩrĩrie kiugo gĩake gĩkĩrĩ ũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ na angĩaga gũkĩndetera rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wa methahia maingĩ rĩ, Ngai ũyũ ndagĩtetere kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũiguaga tha. Mwathani Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria kũigua mũgambo wake, gũtwĩtĩkĩria tũthome kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, nĩguo Paulo aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, kwambĩrĩria mũthome Afilipi ĩyo yothe. Ona no ho rwĩmbo rũu rũkiumĩte nĩ ũkũigua Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani, na angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Paulo akĩrũthĩrĩria akĩrũthĩrĩria akĩona kanitha wa Filipi, akĩona ndangĩũringithania na kanitha wa Korinitho, akĩona ndangĩũringithania na kanitha wa Thesalonike, akĩona ndangĩũringithania na kanitha wa Galatia, tondũ kanitha wa Galatia naguo waiyũrĩtwo nĩ ũrimũ, ta ũrĩa kanitha wa rĩera ũiyũrĩtwo nĩ ũrimũ. Inyuĩ Agalatia aya aritu kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonire na maitho Mwathani akĩambwo, mũgacoka mũkagarũrũka ũhoro. Nĩ kũrega mũregete ũhonokio mũnene ũyũ. Igongona iria irambwo nĩ igongona cia ũrimũ ta Galatia, no nĩ andũ moĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka. Nĩ andũ moĩ Mwathani aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Korwo ũrĩa matũ manyitaga ndeto cia njuku nĩguo manyitaga ndeto cia muoyo, ũngĩrĩ kũraihu, ũngĩrĩ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa arĩa, kũrĩa, korwo ũrĩa matũ maiguaga ndeto cia kũmenereria mũndũ nĩguo maiyũkagia ũhonokio, ũngĩhoyagĩra andũ makahona. Korwo ũrĩa matũ maiguaga ndeto cia matũhũhũ na ngoro ĩkanyita na meciria maku makanyita, nĩguo nyitaga kiugo kĩa Ngai no kiugaga ta poemu, ũngĩrĩ mũrutani mũnene. No Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ akwarĩrĩrie na akũhotanĩre ũthamaki-inĩ wake, tondũ nĩ ũtuĩtwo ũkoima kanua-inĩ gake. Nĩ agũtuĩte ũkoima kanua-inĩ gake. Ngai arondeithia mũno. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Nĩ tũrathomire kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ na nĩ gũcokera na ngĩkwĩra nĩ tũkũnyitithania ũhoro ũyũ na kũguũrĩrio 15 na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ ũhoro ũyũ nĩ ũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke ngũcokerere kamũraini ga 16 kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana tũnyitithanie. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Revelation. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ rwĩmbo rũu ngũinĩire maingĩ mũno na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku Ngai kĩonage gwa kũhurũka. Ke ngũcokerere rĩngĩ tondũ ti hĩndĩ twambanĩrĩria nawe na arĩa twakĩambanĩria nao ũmũthĩ no tũgũthiĩ tũkĩhairaitaga maũndũ marĩa tũthomete nĩgetha nao ma catch up na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku Ngai kĩonage gwa kũhurũka. Haleluya. Johana nĩonirio nyamũ, nĩ twathomire nyamũ ĩyo onirio ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Danieli nĩwe wonirio ciathĩ ici twĩ nacio igĩthũkio nĩ nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo ndamathia. Danieli nĩwe wonirio kĩgongona ta gĩkĩ gĩkĩhurunjwo nĩ nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo ndamathia. Bwana asifiwe sana. Danieli nĩwe wonirio Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirio ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ta thikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringi rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, haleluya, kĩringo iringi rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Haleluya. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Haleluya. Ke tũkĩingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ndũkarore mathaa mũno, thikĩrĩria kiugo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, nĩ araika arĩkũ? Ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Mũgambo woimire kũ? Ndĩrakwĩrire mũgambo woimire kũ? Woimire hekarũ. Bwana asifiwe sana. Woimire hekarũ-inĩ. Ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ, ihinda nĩ ithiru, ariũ na arĩ ithe witũ, mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai, mũmonererie thĩ. Na ngĩkwĩra o mbakũri o mbakũri harĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Mbakũri ĩrĩa ĩkuĩte mĩrimũ tiyo ĩkuĩte thakame na tiyo ĩkuĩte mwaki. Mbakũri ĩrĩa ĩkuĩte mũthiro tiyo ĩkuĩte mahũra. Nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũigua. O mũraika o mũraika kũrĩ kũrĩa aratũmwo. Na nĩkĩo tũrathomire ũhoro wa mũraika wa mbere thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ. Tũigue mbakũri-inĩ yake nĩkĩ kĩrarĩ nĩkĩ kĩho na mũraika wa kerĩ. Tareke tũthome ũhoro wa mũraika wa mbere. Tũgĩthoma tũkiuga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno, arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Andũ aya nĩ ahoi mĩhianano, nĩo merekerwo. Andũ arĩa makararĩtie uge wa Ngai. Nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra na ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra mũno, tondũ ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ciarahũka. Ngai nĩ ekũreka makũrĩkane na mĩrimũ yao na mĩtugo yao. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ ĩtaraeleweka na ĩtaratheceka cindano. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marainamĩrĩra mũhianano, ironda ciao nĩ igũkorwo na thĩna mũno na ikorwo na ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Na ikorwo ithũku mũno. Na tondũ araika aya nĩ moka kwĩhia thĩ, ndĩragũthomera o thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na araika ana maigĩtwo kona ciothe cia mĩena yothe. Araika ana makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makĩra araika aya marakara ma Ngai, ambai mũtige kwĩhia thĩ, ambai mũtige kũrorereria mbakũri icio thĩ, twambe twĩkĩre rũri ariũ na aarĩ a ithe witũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbara nĩ yambĩrĩria. No araika aya magĩthaithanĩrĩra ũthingu wa Ngai nĩgetha nyambe njorwo ruoro. Na nĩho ndakwĩrire, na ti ruoro rwa nyamũ ya mũndũ, nyite mũno, nĩ twathomire maandĩko. Ũririkane mũno nĩ tũthomete maandĩko, ndigũtinda ngĩcoka na hau thutha o thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Araika aya magĩthaitha, araika aya makuĩte marakara ma Ngai, atĩ ambai mũtige hanini kwĩhia thĩ, ambai mũtige kũharũrũkia mĩtĩ ĩno ya thĩ, ambai mũtige kũnina gĩkundi gĩkĩ gĩothe kĩa mũhuro wa riũa, twambe tũrĩkie gwĩkĩra andũ aitũ ruoro. No nĩ ruoro rwa matu-inĩ, na ngĩgũthomera na ũkĩnyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Nĩ tũraririe ũhoro wa ironda thũku, na ndĩrakũria ũhoro wa kĩronda kĩa ndĩra kĩrĩa we ũĩ. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ironda nyingĩ niĩ ndũnganĩte nacio kanitha-inĩ, na macio matiĩragwo, marĩa ũreka matiĩragwo, na marĩa ũratungata matiĩragwo, meragwo marĩa moru. No ndũkanende kũgathĩrĩrio ũtungata-inĩ. Ironda icio itahonagwo, ironda icio thũku mũno na ciĩ thithi mũno. Bwana asifiwe sana. Ũgataũkwo kĩronda gĩkĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ, kĩronda gĩkĩ gĩtũmi gĩakĩo nĩ kĩĩ, kĩronda gĩkĩ gĩũkĩte kĩrĩ ihũra rĩa Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, gĩũkĩte kĩrĩ iherithia rĩa Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tondũ moko maku manaita thakame na manoragana, moko maku managera ngero. Mũndũ wothe wanaita thakame ĩrĩ ya kũruta nda, ĩrĩ ya kũraga mwana, kũmũrinda maĩ-inĩ na kũmuoha na tauro na kũmuoha na kanua, atumia arĩa othe manoragana managererio ruo-inĩ rwa ironda ici itahonagwo. Tondũ maratarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moraganaga na andũ arĩa mehĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na andũ nĩ metĩkĩre nĩ moraganĩte. Athuri ĩtĩkĩrai, anake ĩtĩkĩrai nĩ moraganĩte. Atumia ĩtĩkĩrai nĩ moraganĩte na nĩ mũitĩte thakame. No ũhote kumbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. No ũhote kumbũra ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Mahu ũtarĩ ũrutĩte maigana. Ciana ũtarĩ ũragĩte cigana. Kwaya gũkorwo na mũthuri waku nĩwe woragire. Kwaya gũkorwo na maitũguo nĩwe wamũragire nĩgetha ũgae mũgũnda. Ngai arotũteithia. Namo mahũra ma Ngai mambĩrĩria ma andũ arĩa me mĩhianano-inĩ ĩno tũrateng'era kanitha-inĩ. Ĩno nĩ attack, ti attack, nĩ Ngai ũrakũherithia nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wagerithĩirie mwana, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wagerithĩirie mũndũ, nĩ tondũ wa mahu marĩa ũrutĩte. We wĩ mũruti wa mahu njorua. Nĩ tondũ wa mahu marĩa ũrutithĩtie andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mbakũri ya mbere na ya kerĩ. Tũgĩkinya mbakũri ya kana na ya gatano, Ngai arokũhe ũũgĩ na akũhe ũtaũku, nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũũrĩra marakara ma Ngai. Nĩ tũraririe ũhoro wa ironda cia nda iria igiĩte andũ mahinda maya. Bwana asifiwe sana. No tũkũnyita mbakũri-inĩ ici tũmenye maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ, tondũ marakara ma Ngai maiyũrĩrĩra mbakũri ici nĩkĩ? Ngai nĩ arakaraga andũ mekĩte wega? Ngai nĩ aherithagia andũ mekĩte wega? Ngai ũtwĩtĩkĩtie nĩ aherithagia andũ marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ? Ngai ũtwaragia ũhoro wake nĩ aherithagia andũ arĩa maronereria andũ njĩra ya muoyo? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũguo marakara ma Ngai ũguo maiyũrĩrĩire thĩ, maiyũrĩrĩire mbakũri, merekeirio thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũici, maũndũ ma ũtunyani nĩmo marakarĩtie Ngai. Maũndũ ma ũmaraya nĩmo marakarĩtie Ngai. Maũndũ ma ihiko cia arũme kwa arũme nĩmo marakarĩtie Ngai. Na ngĩkwĩra na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 kamũraini kainya, ngĩgũthomera, ndĩrenda gũkũririkania nĩ tondũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni. Ta thikĩrĩria ũigue kũguũrĩrio 17 kamũraini kainya, nĩngũcokera rĩngĩ ndikũnoga. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Nĩ kũrĩ andũ aka manyitĩte ikombe cia thahabu ciyũire maũndũ ma ũmaramari, meharĩrĩirie kwananga wĩra wa Ngai, meharĩrĩirie kwananga athamaki, meharĩrĩirie kwananga anabii, maiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari, magĩũka maroka na wenji na ũkuri. Bwana asifiwe sana. Kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre. Thakame ya andũ arĩa aamũre, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ĩrĩte mũndũ mũka ũyũ mũmaraya. Na mũndũ mũrĩu ndarĩ ũndũ atangiuga. Mũtigatindanĩre no rĩu ũrĩa wĩ social media. Nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre. Nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa Ngai amũrĩte na agaitĩrĩrio maguta. Ũguo mũndũ mũrĩu ndarĩ ũndũ atangiuga. Aganaga nginya nyau cia ngirĩndi na ndarĩ kĩndũ. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra, mũhingũke maitho nĩgetha mũigue na mũmenye na mũigue na mũnyite. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu Kristo. Thakame ya aira a Jesu Kristo ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ tondũ wa ũira wa mũtharaba. Stefano ahũrirwo na thakame na mahiga, thakame ĩgĩitĩka. Ĩyo nĩ thakame ya aira a Jesu Kristo. Petero akĩambwo iniĩ nĩ mũthamaki wetagwo mũthamaki Nero. Nendaga kwambwo ta mwathani. Akiuga ndigaine kwambwo ta mwathi wakwa niĩ, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Ũguo no ambirwo na thakame no yaitĩkire, thakame ya aira. Aira ihinda rĩrĩ nĩ mũrenda gũitwo thakame ta aira cia hau kabere. Nĩ mwĩharĩirie? Aira ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũrenda tũrenda kwendwo na kũgĩa ngumo no tũtiĩharĩirie gũitwo thakame tũtiĩharĩirie kwambwo tũinamĩtie mĩtwe Ngai nĩ atũteithie tondũ ti hĩndĩ gũkwagĩra nĩ wega rĩu mũrahũrwo na kanua hĩndĩ nĩ ĩgũkinya mũhũrwo na mahiga nyuguto hĩndĩ ya mahiga nĩ ĩgũthira mwerekerio rithathi Bwana asifiwe sana Hĩndĩ no ĩgũkinya mũnyitwo mũhithwo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ, na mwethwo mwage. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria. Rũrũ no ta ruo rwa kĩambĩrĩria kĩa mũndũ mũka akĩrũmwo. Rũrũ no kĩambĩrĩria, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo. No ũramakio nĩ karuo kanini, ũramakio nĩ morning sickness. Ũkĩra ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga, Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku i na thĩna mũno, arĩa maarĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Raini ya gatatũ, ta thikĩrĩria. Nĩ tũrathomete. Wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua, iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũkuũ. Ngai nĩ ekweheria andũ arĩa aganu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũthikĩrĩrie. Mũndũ wothe ũreka ũndũ ũtaringaine na, na kwĩrira, Ngai nĩ ekũmweheria. Ikuũ nĩ ikuongerereka matũũra-inĩ, nĩ ikuongerereka mawabici-inĩ macio manyu, nĩ ikuongerereka mĩciĩ-inĩ yanyu. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twarahũke tũthaithe Ngai ũrĩa we atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, twehererio ironda ici thũku na twehererio ikuũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tondũ nĩ gũka mokĩte na hinya mũingĩ. Habakuku akiuga atĩ ũcio mũtheru nĩ gũka aroka oimĩte Temani. Habakuku ithatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ gũka aroka. Wĩharĩrĩrie. Ngai aromũrathima. Roho wa Ngai aroikara igũrũ ritũ. Wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, kũrĩ andũ arĩa othe moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Na Ngai ũtũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Nĩ a thunagogi ya Caitani. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Tuge ameni. Na njuge Ngai nĩ amwendete, na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũtũbangĩra wĩra ũyũ na no ũkũhũtha mwena witũ mũno. Na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri. Wa Nding'ũri na Waithĩra, na Jesu nĩ Mwathani, kana mũthuri wa Recho wa Ngarĩ. Rĩu mũreke nyume haha, thiĩ nganyue gacai, ndĩkomere. God bless you. O gatano ka mbere ka o mweri. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura muoyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithuĩ tariki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mungai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwa we ndakĩkaga. Twĩgũithiei mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio kakahotana wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio kakahotana. indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũra ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana Mũikare ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa.